Tarĩki 17 mweri wa Januari mwaka ũyũ nĩguo Lucy Wamaitha onekanire rĩa mũthia arĩ mwena wa Kĩandutu Thika, kũrĩa athiĩte kuoya mwana ũmwe akamũrĩhĩre thukuru mwena wa Meru. Ũmwe wa ciana iria marĩhagĩra thukuru, no kuma hĩndĩ ĩyo ndaigana kuonekana rĩngĩ. Mwanake ũcio akĩnjĩra atĩ marĩ gũtwara mwana cukuru kũndũ Embu, no makinya Embu magĩcoka nĩ maingĩrire mũkawa wĩtagwo Java. Maimire kũu kĩndũ atĩ thaa 3-inĩ na kĩndũ, tondũ Thĩka makinyaga atĩ thaa 5:30. Akĩmwĩra amũrekie section 2 hakuhĩ Gatũma-inĩ, atĩ na akĩmũrekia hau. Nao akĩinũka, no nĩ onire atĩ hĩndĩ ĩyo amũrekia he ngari yarĩ ho, na ndonire namba ciayo, na arĩa maimire ho ndamamenyire, no nĩ onire Lucy maima atĩ makĩgeithania. Nyina wa Wamaitha akiuga gũtirĩ kũndũ matageretie kũmwetha, makĩhũthĩra njĩra ciothe, rĩu magĩkũa aya gũkorwo atũnganire na andũ a roho mũru wa kũnyitana mĩgwate. Niĩ ingĩenda acoke tondũ ndikuona tarĩ we wĩhithĩte, rĩu ingĩenda Lucy onekane harĩa arĩ, okorwo nĩ mũndũ ũmũhithĩte rĩ, akiuge, kana ũyũ ndĩrona tarĩ we ũramenya ũhoro wake rĩ, korwo no akiuge ũrĩa arenda rĩ, niĩ no ngene. Borithi maugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ gĩko gĩkĩ na nĩ megũkorwo makĩrekereria riboti ica-inĩ ikuhĩ. Ni kweli kuna mama ameripot, kuna msichana yake amepotea. Tuko na hiyo report katika station yetu ya Thika na uchunguzi imeanza. Tunaendelea na uchunguzi na once we are ready, once we are through the investigation, we shall update you. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.